Guku ni kwa Kikuyu podcast. Umuthi ni kuma na cabinet retreat. Na thiini wa cabinet retreat iyo, mutongoria wa bururi nionanirie na auga he's not interested na second term. Niki atari interested na second term. Video ni gumwikira, ladies and gentlemen. Ugirora thiini wa bica ici iria mahurirwo me cabinet retreat iyo, ni kuona mutongoria wa bururi ti mukenu. From that photo ni kuona ti mukenu. Bica cia cabinet CS, cabinet secretaries aria meguthiete kuria ni maronania thiini wa bica icio na PS ciria mo makuria makonania ti akenu. Guys, niki andu aya matire akenu. Thiini wa video ino ndamukira mutongoria wa bururi ugire atiriri ati kana ekuonania atiriri the interested na second term, ati wira wothe ekuruta na first term. Niki na thiini wa video ukimirorera to ndamukira ni kuona facial expressions na icio akiaria ni ngwenda muno murore facial expressions ciake, na ni kuona atiriri mutongoria wa bururi ti mukenu ona hanini. Niki atari mukenu na bemwe wikino hena maundu maingi muno mobokete. Ohoro wa kuria Sudan, I'm sure ni urahe mutongoria wa bururi stress nyingi muno. No niki indo cia Kenya cia bara uria gwokire ukimenyekana ati cikuria Sudani ni uhoro ungingirwo ni international kana mabũrũri manager kana international community. Ohoro ucio ni ndwajeragwo na iria cikoretwo kuria Sudan no wingirwo na ohoro ucio waingirwo international community no akorwo ethina-ini tondu no ngina ciuria cingiorio indo icio ciumirite bũrũri-inĩ wa Kenya cigithie kuria. Okay, na Rigathi wa Gachagua ni aririe ohoro ucio. Koguo that's one reason. Reason number 2, nionete atiriri second term ndangimiona. Niathomete mood ya Akenya na kona atiriri second term hawezi ipata. Maundu maria mothe makoretwo magibangwo magoka makomboka like igokwa ina mirurungano ukona guns makomira makawa matumitwo nao magathi makipraisaga these people. Namba igiri, ohoro uyu wa DIG ni mwete thina munene muno kana mwe stress nyingi muno. Do you know why? DIG Langat kaja agikana magite-ini giki, Langat ni arai oerere ta IG. Ohoro uyu wa Langat ubuka, koguo Langat ndangiheo IG, and maybe he was trusty. Ndangiheo rugite kiu kia IG, ona kaja hero muthi ndangiheo ni ndo pressure iria iho na Kenya. Kuna maundu maingi muno mamugia na thiini wa video ino ningwenda tumirorere mwene uria makinara augira. Ladies and gentlemen, I've even had occasion people telling me, oh, you have picked up too many things. Especially the difficult ones. You would have waited for your second term. Right? And then you ask yourself, why waste the nation's time waiting for a second term merely because you are working on difficult things? Why don't you finish the difficult things now? If there is a second term, there is plenty of things to be done. And if it can be done in 5 years, why do you want to do it in 10 years? Are we together? And that is how we haven't made progress as a nation. Because we make decisions not on the basis of how we know that they are right, but we make decisions on the basis of how is it convenient for me to remain politically relevant. And in there, we lose the momentum to do the right things. The country loses time on things that can be done
now as we wait for tomorrow. Our focus is not the next election. Ucio ni mutongoria wa bũrũri akĩaria. Na nĩ ũrona kĩndũ rĩmwe iria mũrore mũno nĩ facial expressions. Na facial expressions ciake nĩ cirakwĩra he is not okay. Kwĩna maũndũ maingĩ. Na thĩinĩ wa video gĩtũmi kĩrĩa arauga ũguo atirangiete second term. He knows. Tũgĩkinya thĩinĩ wa election cia 2027 Akenya matiramwenda. Kũrĩa ararĩ na kana kũrĩa angĩrategemeire kura nĩ kũrĩa mwena wa Nyanza. Gĩkuũ rĩu gĩkĩ kĩa Ojwang kĩoka kĩathũkia maũndũ mothe. In fact, Luo Nyanza region ndĩ mwena wake. Gĩkuũ kĩa Ojwang Luo Nyanza region haiko side yake. Na mũthenya wa ira ndamwĩkĩrĩra video ya mũndũ ũgwĩtwo Wanga, governor wa Homa Bay. Ndamwĩkĩrĩra video ya mũndũ ũgwĩtwo Gladys Wanga ũrĩa araririe ũhoro wa ikuũ iria ciĩkĩkĩte gĩkuũ kĩa Ojwang na andũ na ũkecho ũrĩa ahũrirwo thathi thĩinĩ wa maandamano. Arĩ ũhoro wa fisherman ũrĩa oragirwo thĩinĩ wa cell kũrĩa thĩinĩ wa Homa Bay County. Na kĩũria ciũria nyingĩ mũno nĩkĩ kũrathiĩ ũguo mũthenya wa ira. Na orio ũguo mũthuri wake arabutwo wĩra immediately. Namba 2 post ĩyo agaralazimishwa ku pull down. Rĩu kũrĩa mwena wa Nyanza region must go. Ndari ũrĩa areciria ĩrĩa nĩ region agethi amĩoe ĩkorwo yake tiguo kũrĩ. Nyanza region yeherete, Coast region nakuo nĩ meherete. Agathurwo no. He knows very well. Gũcoka gĩtĩ-inĩ gĩkĩ nĩ one term. Na Gachagua nĩaugire hii kitu ni one term makiona tarĩ itherũ. Kumbe hii kitu ilikuwa inakuja iwe real, ladies and gentlemen. And by the way, he has seen it. He has seen it. It's real. Makĩrwo ũhoro wa extrajudicial killings matige maracokera the same mistake. Na ũcio nĩ ndĩmwĩkĩre video ndamwĩra ũhoro ũyũ. Maũndũ marĩa mothe merirwo meke ũrĩa matigane namo macokera the same mistake. Na these mistakes nĩcio ciameheria thĩinĩ wa gĩtĩ-inĩ gĩkĩ. Nĩamenya things are not okay. Nĩoĩ thaa ici harĩa tũkinyĩte. He is going home. He knows very well that he is going home. He knows very well, ladies and gentlemen. Nĩamenya na nĩoĩ nĩarainũka. Nĩkĩo ũrona ti mũndũ mũkenu. Ũhoro ũyũ wa Sudan ndamwĩra ningĩ. Gĩtũmi kĩrĩa ũrona mũtongoria wa bũrũri atarĩ mũkenu ũguo. Ngwĩciria ona ũhoro ũyũ wa Sudan nĩũramũgia. Amarĩ kana indo cia haro cia Kenya kuonekana kũrĩa Sudan no nginya ciũria cingĩcokio. No nginya cigacokio nĩkĩ indo cia Kenya cireka kũu. Andũ nĩ maroragwo, atumia nĩ maroragwo, ciana nĩ ciroragwo. Nĩkĩ indo cia Kenya cireka kũrĩa bũrũri-inĩ wa Kenya na andũ arĩa mena cio nĩ gĩkundi gĩkĩ kĩregani kĩrĩa kĩratumũra bara. Ti thirikari ya Sudan. No, thirikari ya Sudan ina indo icio cia haro. Nĩ gĩkundi gĩkĩ kĩregani. Gĩkundi gĩkĩ kĩregani kĩoire atĩ indo ici kuma bũrũri-inĩ wa Kenya. Who is responsible for that? Mũndũ ũrĩa gĩcokia ciũria nĩ Kinara. So says ũrona enacio nĩ cikuanĩte mũno na ikĩ ũrona yani kuna maũndũ maingĩ mũno mekĩkĩte. Na as days goes by maũndũ maingĩ mũno nĩ megũthiĩ makĩmbũkaga. Ĩno ĩgũkũ nĩ podcast maũndũ manyu marĩkũ inyuĩ mũrona atĩa. Thank you. Thank you guys.